Thikũ inya mbere ya mũrũrũngano ũrĩa Raila Odinga orĩtie arũmĩrĩri yake gũkeyumĩria mũciĩ mũnene wa Nairobi, ũmũthĩ atabanĩtie mũcemanio wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa kumagaritio nĩ atongoria kĩhĩri. Raila orĩtie arũmĩrĩri yake gũkeyumĩria na njĩra nene, gũtetia kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na kũririkania thirikari ciĩranĩro iria yerĩire ya Kenya hĩndĩ ya kampeini. Tena tumesema sisi tunafanya maandamano ya amani. Hakuna mali ya mtu yeyote ambaye itaguzwa. Odinga ateterithitie gũtirĩ biacara ikahingwo kana kĩndũ kĩa mũndũ gĩkanangwo nĩ arũrũngani, akiuga mũrũrũngano wake nĩ wa thayũ mũgarũ na ũrĩa kũrĩa yumĩririe mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Gĩthumo, kũrĩa arũrũngani marahithũkĩire mũcemanio wa minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo maraũthararia na gũthũkangia indo itiganĩte. Sisi hatuwezi kuharibu biashara ya mtu yeyote. Sisi tunataka kuboresha uchumi. Tunataka kueneza ajira kwa Wakenya. Hatuwezi kwenda kuharibu biashara ya mtu mdogo. Sio wao ndio walikuwa wanasema ati wanatetea hasla. Sasa hii lugha hasla imeenda wapi? Odinga na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru marauga matiraguoyohio nĩ kĩndũ o gĩothe na nĩmeharĩirie kũng'ethanĩra na thirikari igũrũ rĩa maũndũ marĩa maratetia. I am prepared to pay the ultimate price if that will mean liberating the people of Kenya. Kwa hiyo hatuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana. You have a right to demonstrate wherever you are. Kama ufiki Nairobi, fanya kazi hapa Nakuru. Thirikari yorĩtie Odinga gũtigĩrĩra nĩ anyitanĩra na maabitha borithi arĩa magakorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri nĩguo kũgitĩra arũrũngani, ahũri biacara na Akenya arĩa magakorwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o yao ya o mũthenya hĩndĩ ya mũrũrũngano wake. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.